Mary Lincoln nĩaremetwo kũhitha kĩeha gĩake na akaingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na kũrekereria ndũmĩrĩri nditũ na ya kĩeha mũno ĩrĩa ĩtigĩte arũmĩrĩri ake onao maihũirwo nĩ kĩeha na kwĩyumĩria na njĩra nene mũno gũcakaya ndeto ici cia kĩeha. Ici Mary Lincoln arakorirwo akĩrekereria na kwarĩrĩria through her social media pages, na Mary Lincoln akiumbũra atĩ ena kĩeha na ruo rũingĩ mũno nĩ ndeto iria ikoretwo ikiumbũka o mũthenya, ndeto ciĩgiĩ ikuũ, so many premature deaths happening in the country. Mary Lincoln specifically akiarĩrĩria ndeto ĩrĩa ĩna kĩeha mũno ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtũnga Akenya thikũ nini hĩtũku, ndeto ĩgiĩ andũ arĩa marakorirwo magĩkua during fasting, na Mary Lincoln agagĩtũrũra kĩeha gĩake ma akiuga ici nĩ ndeto cia kĩeha mũno, na oho akĩũria kaĩ kũrathiĩ atĩa, why is this happening in our country? Na Mary Lincoln shared this akiuga, oi Ngai, God have mercy, hizi news za siku hizi haki, hii ni fasting ya aina gani? Premature deaths all over, oi Ngai. Mary Lincoln akiuria makai kũrathiĩ atĩa, it is so painful, o mũthenya waking up to sad news of deaths, na it has become too much, people losing their loved ones. Na Mary Lincoln agakĩhoya ma things need to change, agĩkaĩra Ngai akorwo intervene, na ona nginya arũmĩrĩri ake na mafans ake onao makĩnyitanĩra nake gũkiuga ma it is so heartbreaking, the news are so saddening, na makĩnyitanĩra na ũguo Mary Lincoln akorwo akiuga na gũkaĩra Ngai akorwo intervene. MC Wanyoike akiuga very sad, may God have mercy, harĩa tũkinyĩte no Ngai. Onake Jane Wairimu akiuga so heartbreaking, wa Muthee onake akauga premature deaths all over, may God intervene. Lucy Nyokabi, God have mercy on us. Na oho makiũmĩrĩria Mary Lincoln kuona atĩ ndeto ici nĩ imũtigĩte na kĩeha na ruo rũingĩ mũno, magĩkĩmwĩra all shall be well, maũndũ nĩ mekwagĩra, na o toguo ahoya God shall intervene. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.